ari mubiraru wa thirikari ya Ngeretha. Amini Dada aikaraga Kiamacimbi hakuhi na polisi na nyumba yake iriho nginya umuthi. Joyce Wambui wa Muriuki aratariria muturire waiyuritwo ni bara na tharikira matura mothe ma Mathira kuma mwaka wa 1948. Arehetwo ni Mungeretha oke ahure mau. Rwanyita ari wa Kenya Army. Nituranyitana. Riu tondu ari wa Army ri ithe ndagiukite na thigari ciake ari munene wa thigari. Riu nginya agigeikara guku nginya rira acokire na kwa Uganda. Amini Dada okite kuhura andu airu. I mean mau. Ari muthigari wa Army. Akiruaga akihuraga andu airu. Aikarite Kiamacimbi. Na mari na muthigari ungi waikaraga kuria gwitagwo Gaikuyu gwitagwo Wai. Idi Amin agithii Uganda kiria muingi wa Mathira uririkanaga ni bara iria watungagio guku nake Johnson Githogori Mathenge akiuga Idi Amin niwe warathire umwe wa aria matongoragia bara ya Mau General China. Arathire General China. General China ari munene wa Mau dio kantura ni undu wanyitana magikira mathiete na kwa kuria kwa bara ya Kiritu. Riu gukirira hareke wa rigire makirire mathiete oguo magithie nginya na kuria Ruiru no igua bara Ruiru. Nie ni ahurite angoretwo kundu na kuu uguo kiri Nyaga magaturuturura kuu ono muthi nduraga ndurago niguo guku ni iboko ire ndahurirwo ni Wai. Hindi yo ndoragira Dada Amini ngigwa mukaro. Ndagwa mukaro ngicenjwo ni mitire ya ichuhagio teno ya Nyambo. Ona riu muti uturaga haha kuguru nginya umuthi. Thengia wa gukorwo kwanoka atongoria ngurani a ceceni ino ya Kiamacimbi gutire wanetikira kumomora nyumba ino amu iri na kirira kiritu kia ukombo wa nyakeru na uikaro wa Amin. Uria Amin ri gutire wegekire guku okite kurua ugikinyandika gwaku mugunda githe tiguo nguthi gwika ndagiukite kurua arathe mau tondu aigwa mau iri kuna agatiga anyaragania aigwa mari Ruiru agatengera. Nyumba ino riu niyo muingi wa Mathira urahoya thirikari nene na area ya county unyitanirine na ruhonge rwa kuramata mitugo na unduire Kenya Archives mamicabithie na mamituranire na cieheri iria ingi cikuwite rugano rwa bururi kuririkanagwo ni njiarwa na njiarwa. Agiribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Maono Lads Limited marakohe offer migodaine yao yothe iria igathira December 28th. Nakuru City riu brought iroima 250,000, Kinambanya Hururu 150,000 na Maridi Ekemwe ni 150,000 na wagura ukainukia kiheo. Macerere wa ofisi ciao kana uhure thimu namba 0701 82 82 82 toiga 0701 82 82 82.